So, murori wa Farothi wa Thayo TV, twigoko Upper Hill Girls, igoko Kikuyu. By the way, ndathomeire goko Kikuyu, andu ha ugo Gitaru. Na ndakena ni gucoka Gikuyu. Anagajire ndetu gukwiheho, ugu no ega ikaregetete. Mundu ni iguaga mathomo. Kundu kwina ndwere ndugua mathomo muno, no kundu kwina yo no igua mathomo. Tondu nginya gukera ucina tiko ya huthu. No Ngai ni akihea mundu undu ucio wa kwenda mathomo na makiria. Ndikiri tugakagetagwo igetagwo te Precious ndariganirwo kuma ndakaba story yake. So Precious ni aronire sponsor kuma na rwanda ruria twekire na no sponsors kana sponsor no ragitumire tukie na mweke cyo gutwika tene kuingira cukuru ndirikana kare kaingire o January form 1 no gukiaga metagwo ukiaga mearamano koguo riu ria kiremo ne kuingira nikuringa gakesi ka mami wao no Ngai ni arateithirie turona opportunity ya kuona sponsor na mthenya wa muthe twatuika tene tuguka gukuna ndatungana nginya na principal wa shukuru wa Upper Hill Girls no nyende tugeithie ndangia kaundu ngiuga karibu sana. Asante. Weloreri wa Thayo TV ni ndakugeithia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi, principal wa Upper Hill Girls High School haha Gikuyu handũ hetagwo Kinya Gitaru Kanjeru. Turehere ciana cianyu tũmũthomithirie na Precious, karibu sana no thome tondũ na maũndũ maingĩ mũno ma gũkaba. Thank you. Wow, that's good. Chano ya principal na nietekera gutwera muiritu we witu na no nginya riu agitie bidii nigetha ki make sure ni kuhota gu catch up na aria ngenda ihenya muno na muiritu mugi koguo ndĩreciria ati hati kumwe pressure muno na tukiria na mambu wao ndikaheka undu ngiuga mama na nĩrĩ Mwerori wa Farothi ndu ngigwa ari uguo no nginya wanire tora kuja Mwerori wa Farothi wa Thayo TV ndamugeithia. Oye ni Pastor Kadri no wokire na maundu mamutindikite na ndiracokia ngatho nugo mwanjikira mugo mwanjoera mwana na twika kuingira cukuru Ngai wa muga murathime na Farothi Ngai akurathime. Asante sana. Ndigiconoka ni kugweta Queen Esther. Queen Esther ndo wewe rutira go sponsor kairitu gaka. Ngai wangu akurathime muno Queen Esther ni njui uria weka. Kairitu gaka ni karagite no na akeria kigwiri. Undu njui ni ati no nginya uringira cukuru ona kwaga sponsor. No tugwetha uria Ngai gutigirira kana undu uria gutigirira weka nigetha tuike ati no ingira cukuru koguo gacokia ngatho nyingi muno makire Precious utaambia watu nini? Nitawaambia asanteni sana. Asante. Nitawaambia asanteni sana especially Queen Esther. Asante kwa kunipa opportunity na sita ku let down, nitasoma kwa bidii. Na Mungu akubariki. Alright. That's good. Umefurahia kufika hapa Hill Girls? Nimefurahia. Sasa tunaona kama mwanafunzi. Sasa ni kusoma hakuna kitu kingine. Sasa story ya kufikiria mambo ya nyumbani ama mashida za nyumbani, hiyo sasa umeacha kuupdate. Sawa sawa? Sasa wewe umeingia sasa kama hapa kama tajiri. Hata uambie wanafunzi mimi sasa huko mimi hata nimechomoka mudhaiga. Yaani usahau na shida za kweli kabisa ni uweze kusoma, sivyo? Ulingana na maundu macio mangĩ mothe hakiri ucire hamwe nigetha uhote gu capture na syllabus nigetha uhote guthii na speed nego nini njui ni thukuru mwega na njui ni ukuhota guthoma na maundu mothe makorwo me mega. So all the best. Mr. Francis, Yes. thank you so much. Asante Na gwiciria riu andu aya moke maria ciana ciao guku Upper Hill Girls nigetha ithome na njui ni perform. Huyu namwaminia sana. Koguo thank you so much. Asanteni sana. Queen Esther Ngai akurathime, Ngai agwĩke maũndũ mega nĩ ũrũgamĩte naniĩ matukũ mothe ndĩrogandiga ũhũragĩra thimũ hwaĩ-inĩ ũkahũra thimũ kĩroko kĩenda kũmenya ũrĩa ndaithie na ũrĩa ndindire. Ndakwendera mawega na Ngai akũrathime na Ngai akuongere ona acio angĩ marũgamĩte naniĩ kĩmahoya na kũnyitĩrĩra Ngai amũrathime mũno. Na igwa ciari make ciana riu ugicine cukuru wi no amenya gore muciari akwira akora gwa kurite rindo ugicine cukuru wi ukamenya uria akwira Queen kile tukaona kwa itana we no uri uragirwo thimu undiru na kota muciari no ni kuringia na twarangia nake ri ni njuni guthoma avoid bad company thoma ta he handu urarikio thi wanyita riu we no gucagura kana ukwenda kurikio thi US kana ku no kiria kirabatarania ni gikio guthoma guku the part where you get an ina bata muno thina wa muturire waku ucio ungi wothe roka koguo take it as serious as you can. Sasa thank you so much. God bless you.